mohoro na njira nguhi muthomini ni Charles Kamondo kabere kwaria ngiguthomera imwe kwa imwe thiini wa YouTube ya Charles Kamondo official. Nikurari na haho thutha wa mwanake umwe uria urethemete kuhikania kuinganirira na ithe makiria. Thutha wake kureherwo muhiki ni ithe thutha wa ithe kuona mwanake uyu ni aikarite muno. Mwanake uyu uria ritwa riake ni Nyutu ithe aramureheire imwe kwa imwe muiritu kuma Sako na arathi aramuhaka imwe kwa imwe kuria mwanake uyu arathitukire na kuga ngai baba ni ndikwenda gugwithia teire ngai. Ucio ni muthia wa mohoro njitagwo Charles Kamondo kabere kwaria. Mukami Njogu aikarire njege muruthi wiroreire. Itheka mweroreri wa Charles Kamondo official. Ndirenda gugikwira Charles Kamondo akiri muoyo ni kuri riboti iragikorwo kana ikoretwo kana igukoretwo igigithiururuka thiini wa nenda-ini cia ukinyaniria igikiuga ati gwi Kamondo ukuite. Acha Charles Kamondo uyu ukuinagira nyimbo ta kenera ngai na uyu uguthekagia na uyu urakwariria riu ndari handu uyu ena thayo muingi muno na koguo barothi na aratari onge othe akwa inyui munguhiriire mukire aratakwa na mashabiki makwa ma diaspora na kuria kungi mukimere nie ndire handu ndi muoyo na ndi gwakwa nyumba kwanja hurukite hau jetereire kanya muingiruma. Thank you lazima nginya shaitani aboeke na heane pore hi kuri ucio Kamondo ugikwite family yo heane no Kamondo uria original, Kamondo uria muini, Kamondo uria muthekania muoyo. Bye.